Oriri gwatanero ya kodi kidiririe ni iguthie na mbere na mirurungano yayo o muthenya wa Jumatatu ikienda kuhamurithia maafitha a IEBC ataramu a utongoria na uteti marauga COD ni itigitie jira ithatu cia kuruta maafitha a IEBC wafishine hado ha kururungana. Professor Peter Kagwanja arauga jira icio ni kugerera bunge cieri igoti na kura ya mawoni methe jirehe hene to ni katiba emoda kwira ni gutwara memorandum yo kuri speaker muturi kana ekwe thuro doke twarira uhuru to ndu ndu angika nayo memorandum yo keri no wethe a serious team of lawyers a big team of competent lawyers na weta kumagira ginya murimo no wega moke marore nyamuyo yaku memorandum matware nyamuyo igotini make re injunction ya IBC de gidina bere igikaga mahitia mariko maya ma ukiririe igotire tu cira riuge IBC yo yake atia iherio icio jira nicio itwitwo niki ni katiba ti oguo ugiethe andu milioni imwe wa jikuo kia saine na ifade ine ciake uge ni turenda referendum ya kuga IBC yehere ona referendum no wikete no eheria na that can be quick to dukigukira ruciuthi handu hakungania rurungani mathie street ri ndu mekire maratathini utware kirea utware igotini uge IBC ni wenda ehere Kagwaja ninge augite code ndiagiriirwo gukorwo na riciria ria kuhotwo bungeini akiuga akorwo code ina uira wa kuigana ati IEBC ni ihititie itanya ria code rikunyitwo baru ni abunge aingi o hamwe na muingi uhoro muthu ni atiriri memorandum ira maratwara bungeri mekire gathetiri ni getha wanjiku no mundu wa kawaida one mararamiku mao na ithui twi haha tugakorwo twi thutha wa kodi angikorwo kamitiro ni ikite atia kodi ni ndigenda gutinde gitandu gikuaga andu na matatwikira mekire tini ya street cia Nairobi it will not have to go to Kibera andu makoima Muranga moime na Ikuru moime Makueni matungane ha to niguo twikire saba saba twanogio ni moi gutiri mundu wetire mu Kenya kuma Kirinyaga okay Nairobi mu Kenya ni wekire atia werehire tondu mu Kenya ni yethagira kihoto arauga ona mutongoria wa bururi Uhuru wa Kenyatta kwa ihinda riri ndangihota kuingirira uhoro wa katiba na ngigeria mundu o wothe no amuthitange tondu wa kwagarara watho Uhuru ndangiruta IBC office angimaruta kire read my lips tuguthie magotini tondu turadefend katiba ithwe tu tutinafata Jubilee thirikari ni umuthi after 2017 2022 Uhuru ari thirikari ni katiba niwe gutura no thirikari gutura ciukaga cikagate cithiaga code ikoretwo kiuga ndikarugo magithurano-ini kinene giukite akorwo IEBC niwe gukorwo irio wabici-ini ingigakurugo mari hau hagathie atia ciama nyingi muno mabururi-ini mathi ni ciroguraga kwaga kurugama nigetha ciibange ni undu wa githurano kiria gigoka giki ni interim tondu Uhuru atigaritie tamu ino no mwiciirie kwibanga ni undu wa 2022 uguo raira ere andu ake ithuĩ tũtiguthiĩ giki nigetha tũcokanĩrie mbeca citũ tũcokanĩrie meciria maitũ na tũcokanĩrie andũ aitũ giki reke kĩhĩtũke gĩkahĩtũka magathiĩ ũguo Labour Party Liberal Party ya Ngeretha nĩ ĩkaga ũguo Labour Party nĩ ciĩkaga ũguo na ti ũhoro mũnene atĩ ũtekagwo Kagwaja rĩu augĩte code yagĩrĩirwo kwamba kũrũgamia mĩrũrũngano yayo na kũgeria njĩra iria ciĩho gĩgatiba kweheria maabitha a IEBC wabici-inĩ. Maina wa Wairegi, Inoro TV.